ulanguzi wa dawa za kulevya, kwani alikuwa anaishi kule Mombasani na alitoka kule na mafundisho mabaya. We intervened and the course of law was followed, was prosecuted in Mwingi law courts and taken to remand for threatening to kill. Actually, the panga was also recovered that was presented before the court. Apparently, the court has been very lenient. You can now see the damage. They released him on very flimsy grounds, very low terms, considering that he had actually threatened to kill our sister. Now it's barely 2 months. He has really caused us a very big loss, damage to the family. Na tukimurika nja wa bururi o hanini, President William Ruto ni ahinyiriirie miario gatagati ga gikundi kia uregani kia M23 kiria gitumurite mbara bururi-ini wa DRC na thirikari ya bururi ucio igitongorio ni President Felix Tshisekedi. Arĩ gĩikaro-inĩ na barothi arĩa marutaga wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, President augĩte mĩtaratara ya gũcaria thayũ ya bũrũri wa DRC ĩrĩa yatemanirio Nairobi na Luanda nĩ gũkorwo ĩgĩtukanĩrwo. Oho kĩgomano kĩa hamwe kĩa ngwatanĩro cia EAC na SADC nĩ kĩhinyĩrĩirie mĩario gatagatĩ ka DRC na bũrũri marigaini wa Rwanda. Having two concurrent processes running parallel creates unnecessary competition, creates avenues for forum shopping, and many other things that undermine the ultimate goal of these processes. So we agreed that these processes should be merged into one. Number two, we also agreed that we should expand the space for facilitators so that instead of having one facilitator, we will have three facilitators. And we are in consultation between me and my co-chair on identifying the additional facilitators so that we can provide a more robust mechanism and energize the whole process of mediation in the DRC. And number three is to focus on both intra-Congolese dialogue amongst the parties in the DRC and also in the dialogue between DRC and its neighbors, more particularly with Rwanda. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, mũthenya ũmwe thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwarĩria bũrũri wa gema, mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũruta mawoni mao megiĩ mĩario yake. Akĩaria arĩ aikari a Nyĩrĩ nĩ maranĩirie na mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, na reke rĩu tũthikĩrĩrie ũrĩa marauga. Thengiũ mũno na ũgakĩnyamũkĩra wega kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Tukĩmũrĩkĩra ndereti ya mũthenya wa ira ĩrĩa ĩrakorirwo kana ũrĩa warĩ mũnini wa president arĩ Kĩrĩrĩmbe arakorirwo akiuga ndagũkorwo akĩanĩrĩra kĩama gĩake mũthenya wa ira, na arakiuga mweri wa gatano nĩ agakorwo akĩanĩrĩra kĩama kĩrĩa agakorwo kana ngari ĩrĩa agakorwo akĩhũthĩra gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Na nĩ ũndũ wa ndereti ĩyo, tũkorwo tũkĩigua aikari a kaunti ya Nyĩrĩ marĩ na maoni marĩkũ megemaini na ndereti ĩyo. Na kwa njĩra nguhĩ biũ, ũkĩgweta rĩtwa rĩaku na ũnjĩre hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndereti ya mũthenya wa ira tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Thengio mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Chairman kana Waithaka wa Ndumbĩ wa kũrĩa Shaka, na tuge nĩ tũkenetio mũno nĩ ikinyũkĩrĩa our Deputy President Rigathĩ wa Gachagua rĩa mũthenya wa ira gũtũhe mwerekera, na tuge nĩ tũmũnyitĩte mbaru na tũkanyita ũhoro ũcio na njĩra nene mũno, na tũkona aratarĩirie atĩ nĩ ahete nginya area ingĩ cia bũrũri gũkorwo makĩgĩa na input yao thĩinĩ wa kĩama kĩu. Tuge mweke ũcio araheanire wa mĩeri ĩyo ĩrĩ akorwo arĩkĩrĩria, nĩ tũkũmweterera na atĩ nĩ tũgũ-support ũhoro ũcio nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ tũrĩ ũndũ ũmwe, tondũ nĩ tũraigua ithuĩ tũrĩ ahinyĩrĩrie ta andũ a gĩikaro gĩkĩ ũguo, tũgakenerera ũndũ ũcio, tũkauga nĩ ekĩte wega. Thengi mũno. Ngogeni na mũikari ũngĩ akĩnjĩra hihi na njĩra nguhĩ biũ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndereti ya mũthenya wa ira thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Thengio, thengio. Mahama rĩtwa nĩ Kĩng'ori wa Njohi na mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ na mũhũri wa biacara na ndĩo mũteti wa gũkũ Nyĩrĩ. Mũthenya wa ira nĩtũronire Rigathĩ wa Gachagua kana mũnene witũ akĩaria ũhoro wĩgiĩ gũtigana kwao na President Ruto. na agĩtũtithĩrĩria biũ tweherere kĩama kĩa UDA. Nĩ ma nĩ tũgũkĩeherera na nĩ twetereire mbathi ĩrĩa araugire nĩ agũtũrehera, aratwĩrire agũtũrehera nganya njerũ na nĩ ngari njega. No harĩ o kaũndũ kamwe ndingĩenda gũkĩra mũnene witũ, ngari ĩno ũgũtũrehera rĩ, reke na ithuĩ mũingĩ rĩ tuge tũkwenda kũingĩra yo, no reke tũingĩre yo. Wona twaingĩra yo, wona twakinya harĩa rĩ, wakorwo nĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa MCA rĩ, tiga gũtũrehera mũndũ wa MCA mũnene, reke andũ arĩa marenda gĩtĩ kĩa MCA ũreke mathiĩ ground, mathiĩ maiguithie Wanjikũ. Wona Wanjikũ mũndũ ũrĩa gũkũrehera rĩ, woeo. Wakorwo nĩ ta ithuĩ ta rĩu niĩ nĩ ndĩrenda gĩtĩ gĩa seneta, andũ arĩa marĩ mbathi-inĩ yaku marenda gĩtĩ kĩu gĩa seneta, reke othe mathiĩ makore Wanjikũ, maiguithie Wanjikũ. Mũndũ ũrĩa Wanjikũ ũgũkũhe rĩ, ũcio nĩwe ũkuoya mũthiĩ nake thabarĩ ĩyo ĩrĩa ĩngĩ. No rĩu mũnene wagiuga mũndũ ũyũ nĩwe gĩtungati, ithuothe tũrĩ aku, ithuothe reke mũnene tũkorwo tũrĩ aku, na ũreke Wanjikũ atuithanie andũ aku mũnene. Na njĩra nguhĩ biũ, mũthenya nĩ tũrakorire tũkĩona deputy president ũrĩa warĩ deputy president akiuga nĩ akarugũria nganya mweri wa kana ngari ĩrĩa akahũthĩra mweri wa gatano. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ na njĩra nguhĩ biũ? He marĩtwa njĩtagwo Catherine wa Ngecua wa Iganjo. Woni wakwa nĩ atĩ niĩ ndingĩamba kũmwĩra ambe ahorahorere hanini, tondũ ningĩ mũndũ ndendaga kwamba gũtangatha ndama ciake o rĩmwe, tondũ no ũkorwo na andũ angĩ nao marĩ handũ hihi marenda gũ counter attack ndeto icio. Ndingiuga nĩ tene mũno, ambe eteterere hanini, no angĩkĩona nĩguo kwagĩrĩire no wega, na no tũngĩkĩhoya agĩcika advice kumania na andũ angĩ a rũrĩrĩ rũngĩ hihi arĩa arenda kũrutithania wĩra nao, agathikĩrĩria mawoni ma andũ wega, amoe hamwe kinya biũ biũ, agĩcoka gũtangatha rĩ, akorwo arĩ sure ningĩ ndagatangathe ũndũ ũgũcoka ũ backfire. Thengiũ mũno. Na acio nĩ amwe a aikari thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ makĩruta maoni mao megemainie na ndereti ya mũthenya wa ira ya ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua arĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ, na akiugire atĩ kuma mweri wa gatano nĩ agakorwo akĩanĩrĩra number plate cia ngari iria agakorwo akĩrũ kana nĩ akarugũria kĩama mweri-inĩ wa gatano. Kuma kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia marũa studio, niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengio Theuri nĩ riboti ĩyo. Nao aruti a wĩra makĩria ma 200 arĩa makoretwo makĩruta wĩra kaunti-inĩ ya Kajiado rungu rwa mũbango wa ũteithio wa kĩgĩna kĩa USAID rĩu nĩ morĩtwo nĩ guoya wa gũbutwo wĩra thutha wa kũheo mwĩhoko nĩ gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku wa kũheo mĩeke ĩngĩ ya mawĩra. Akĩaria e igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho itũũra-inĩ rĩa Dala Lenkut, Kajiado ya gatagatĩ, gavana Ole Lenku augĩte ona thengia wa mũbango wa kĩgĩna kĩa USAID kũrũgamio, thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ kũhe andũ acio wĩra honge-inĩ ingĩ. Oho nĩ aũrĩtie magavana a kaunti ingĩ makorwo na mũbango o ta ũcio nĩguo kũhonokia arĩa makoretwo makĩruta wĩra na rũhonge rũrũ rwa USAID kaunti-inĩ ciao. Wale wafanyikazi wote wa kaunti hii ambayo wataathirika na hiyo maagizo, msitie hofu. Kama taifa, kama kaunti, tunazungumza ili kuangalia namna kupitia bajeti zetu na mipango zetu naweza kuaccommodate nyinyi ndani ya serikali, kwa sababu tunatambua sehemu kubwa ya afya, sehemu kubwa ya afya inabebwa na hiyo ufadhili wa USAID. Tutazungumza kama Council of Governors, kama serikali ya county, kama taifa, kwa sababu msaada ambayo tunapataga kwa afya kupitia shirika hiyo na ufadhili wa Marekani, ni vyema kama serikali zetu tuchukue jukumu ya kuchunga afya ya watu wetu na kulinda ajira ya watu wetu. Thirikari nĩ yorĩtie yaramie thukuru cia gũthomera kothi cia moko iria ciambĩrĩirio icigo-inĩ itiganĩte cia ũmbunge nĩguo arutwo aingĩ arĩa maiyũkĩtie gũthomera kothi cia moko magunĩke. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu, mũmbunge Machua Waithaka arendekithia thukuru mũnene wa kothi cia moko wa Kiambu wambĩrĩrie honge cia thukuru ũcio taũni-inĩ ingĩ cia Kiambu na oho wambĩrĩrie gũthomithia kothi ingĩ njerũ. Gĩkũnga Kariũki nĩwe ũratarĩria makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ arutwo 800 arĩa mararũgamĩrĩirwo gũthomera kothi cia moko Kiambu, mũmbunge wa Kiambu Machua Waithaka nĩendekithĩtie cukuru cia gũthomithia kothi cia moko kwararamia honge ciacio matũũra-inĩ. Branch ya KIST ĩthiĩ kũrĩa kũrĩa gwĩtagwo Ting'ang'a. Koguo we are working with my committee very soon, and we are working with the ministry, the PS for TVET huko kwako, tuone kama tunaweza fanya branch, kwa sababu watu wa Ting'ang'a huko mbali Wanakuwa na shida mingi sana kwenda mpaka huko. Kwa hivyo kama tungekuwa na college branch moja huko, hata kama tutakuwa tunaanzisha na course kama 5 au 6 hivi huko Betso Njau, ndio hao watoto waweze kusoma huko. Machua augite thirikari nĩ ĩheanĩte kĩgĩna kĩiganu gĩa kũhotithia arutwo gũthoma kothi ici iria iracoka gũtura mĩeke ya wĩra kana ũmwe kwĩyandĩka wĩra o na ihenya. Na nĩ maragraduatire 500, na nĩ mararĩ 500, na rĩu kũrĩ angĩ marathoma 500. Arũgamĩrĩria cukuru cia gũthomithia kothi cia moko makĩenda thirikari kũrekereria mũtaratara mwerũ wa gũthomithia kothi ici nĩguo mũrutwo akahota gũthoma kothi ĩrĩa ĩrĩ na mĩeke mĩega ya kuona wĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kuona hoe thirikari yũke na ihenya mũno nĩgetha ũndũ wa consensitize andũ ũthiĩ na mbere na ũhoro wa ma colleges na kũ implement curriculum ĩrũmĩrĩre na ĩingĩrane nĩgetha arĩa mathoma hatikagĩe na gap ya between hĩndĩ ĩyo tũrathomithia curriculum ĩyo ĩngĩ na curriculum ĩno njerũ. Arutwo arĩa marĩkĩtie gũthomera kothi ici magĩtarĩria ũrĩa mateithĩkĩte na ũrĩa mangĩenda gũteithio makĩria. Ngĩhota rĩu gũciararami ona maingĩre kũu thĩiniĩ, so the moment wamefanya hiyo marketing ĩkorwo nĩ ya mheshimiwa na me rĩu andũ aingĩ rĩu mũndũ ndarĩ na ũhoti no angĩigua nĩ ararũgamĩrĩrwo rĩ nĩ ekwĩyumĩria. Arĩa matajoinire next time atua kũhingũra kothi ĩngĩ ta ĩyo moke marĩ aingĩ na arĩa marenda kuongerera kĩrathi mathiĩ na mbere no macoke moke. Thutha wa project ta ĩno twarĩkia andũ makoywo makerwo kĩrĩa kĩrabatarĩka makoywo marĩtwa mĩeke ĩyo ĩngĩkoneka o andũ kũringana na wondi kana kũrĩa magĩthomeire magetwo magathiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengiũ Gĩkunga nĩ riboti ĩyo. Tukiuma Kiambu tũrore kũrĩa mwena wa Samburu kũrĩa mũthikabu wa kanitha wa Catholic mwena wa Maralal nĩ orĩtie ndundu ĩrĩa ĩthugundĩtwo ya gwetha makomishona a IEBC kwanyũkia mĩbango ĩno na ihenya o ũrĩa kwahotekeka nĩguo gũtigĩrĩra icigo cia ũmbunge o hamwe na wandi iria itarĩ na arũgamĩrĩri nĩ ciatabania ithurano cia njokera. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Waithĩra wa Ndwati. Akiaria igongona-inĩ rĩa kũrugũria mwako wa kanitha wa Seriolipi Samburu ya irathĩro, mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki mwena ũyũ Hieronymus Njoya nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ ndundu ĩrĩa ĩracagũra makomishona a IEBC gwĩkagwo na ihenya o ũrĩa kwahotekeka. In this county we have several wards that have not been having representatives for quite some time, and I could encourage the government and all those who have been appointed within that panel to fast track constituting the IEBC. Njoya augite wagi wa rũgamĩrĩri icigo itiganĩte nĩ kwagarara mawatho marĩa matongoragia bũrũri na oho nĩ kwagarara ihoto cia aikia a kura kuona makaya mao matirĩ na wa gũtwarĩra. Who have been left orphans, which is quite unjust because every citizen has a right to be represented, because the needs of the people have not been listened to. Nobody speaks on their behalf. Ona makũmbĩ maya morugarĩ makĩrekagĩrio ndundu ĩno kũrĩ ona mbunge amwe mareganĩte na rĩendekithia rĩa kũnyitithania icigo imwe kũringana na mũtaratara mwerũ wa mĩhaka. Hakuna mahali inaenda kwa sababu the 10 years ya kugawa constituencies ilipita miaka miwili ambayo imepita. Kwa hivyo sisi ni kukumbusha tu wale ambao wanaingia, hiyo muda iliisha, watu wa Samburu East walale vizuri, hakuna mahali constituency ya Samburu East inaenda. IEBC ikiwa reconstituted, delimitation of constituencies ikifanywa, hatutaki constituencies, protected constituencies zetu kama Samburu East ziguzwe, kwa sababu watu wetu wa Northern Kenya tumekuwa marginalized systemically na ile sessional paper number 10 ya 1963. Ninasema IEBC ikiingia, wakianza kufanya ile review yao, iko ile kitu natangazwa kila siku kwamba inaenda sijui Samburu East, Samburu East, tunasema Samburu East haitaondolewa hata tone. Mnakubali hivyo? Arĩa maramereria mataiturwa cia makomishona a IEBC marĩ na nginya tarĩki 15 mweri ũyũ gũtũma marũa mao gũkũ ndundu ĩrĩa ĩthugundĩtwo kũmacagũra ĩgĩtigara na mĩeri 3 gwĩka guo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Thengio Waithera nĩ riboti ĩyo. Nao arĩmi nĩ moretio mahĩmbĩrie mũtugo wa kwĩyũmba ta ikundi na gũthugunda thothaitĩ nĩguo makagunĩka na ũteithio wa thirikari ũrĩmi-inĩ wao. Nĩ mĩario ĩikĩtio nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata akĩheana taitũ kũrĩ ndĩri ya Kĩgoro mwena wa Gatanga, na nĩ thutha wa ndĩri ĩyo ĩrĩa ĩrĩ na arĩmi 2,000 gũkorwo metereire kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Cira nĩwe na riboti ĩyo makĩria. Kuma okuoya kiro 194 o muthenya mwaka-inĩ wa 2016 rĩrĩa yanjirio nginya kiro 11,000 ũmũthĩ ũyũ, ndĩri ya iria ya Kĩgoro wodi-inĩ ya Kariara Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ĩmwe ya ndĩri iria ikoretwo igĩka wega kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩrehagĩrwo iria nĩ arĩmi makinya 2,000. Na thutha wa mĩaka mĩingĩ ya kũmatha taito ya kĩea kĩa nuthu ĩka kĩrĩa ndĩri ĩno ĩikarĩire, rĩu nĩ mareheirwo taito nĩ gavana Irũngũ Kang'ata. Ĩno ndĩnanina mweri ũmwe ĩrauma, koguo thank you. Ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria kĩa mbeca nyingĩ, waramu, mĩaramanĩro, kĩganda, ona gũkorwo tũkĩkiriĩti kana tũgĩthondeka mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Gĩikaro gĩkĩ tũrũgamĩte haha ndĩ nĩ twĩciragia kũmomora twake ngoroba igũrũ na twake mawabici mangĩ ona gwa gũthomagĩra na gwa gũcemanagia. Arĩmi a iria magĩtarĩria mwĩhoko wao wa ndĩri ĩno gũkũra ona makĩria. Nyendagia iria rita 17 na ndĩna ng'ombe ĩmwe, no ndĩreciria gũthiĩ ngĩongagĩrĩra nĩguo ngorwo ndĩna iria rĩingĩ. Na nĩ tũkũhota kũrehe andũ aingĩ thĩinĩ wa society ĩno, na nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩkũra. Na haha arĩmi makĩhinyĩrĩrio bata wa kũingĩra thothaitĩ-inĩ nĩguo kũhotaga kũgunĩka kumana na ũteithio wa thirikari na oho kwandandũra umithio wa mĩhang'o ya ũrĩmi wao. Othe matuĩke a gũcokanĩrĩra nĩgetha na ithuĩ county government, tondũ thĩinĩ wa budget nĩ twĩkĩrĩte mbeca njiganu iria cingĩtũma ũhoro ũyũ wothe ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Ndĩri ĩno ya Kĩgoro ĩgĩkĩrwo hinya ona makĩria, nao arĩmi a iria guothe thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a marahinyĩrĩrio kũingagĩra thĩinĩ wa ndĩri na thathaitĩ nĩguo gũteithĩkaga me hamwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgoro Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio Wachira nĩ riboti ĩyo. Rĩtana nĩ rĩthiĩte na mbere na gũikio kũrĩ thirikari kwagĩrithia mũtaratara wa marĩhi ma university nĩguo kũhe mweke arutwo kũrĩkia mathomo mao. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ kũrĩ arutwo matanyihĩire 350 a secondary na university kuma wodi-inĩ ya Ngai Mũrunya kaunti-inĩ ya Kajiado. MCA wa wadi ĩno Maina Gũtiga akiuga wagi wa marĩhi ma bithi kũrĩ arutwo na mũno a university nĩ kũmahingagĩrĩra namba nene ya arutwo kwĩgwatĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ. No kinya thirikari ĩcenjie mũhera wa funding ya university nĩ ciana ta icio igakinyĩrwo. Mwana ũcio tiga nĩ aciari mangorire ndangĩathire cukuru, koguo no njugire nĩ wega thirikari ĩcirie ũhoro ũcio mũno, tondũ aingĩ nĩ me mĩciĩ, ũcio nĩ mũrangorire, no aingĩ me mĩciĩ. Thĩna nĩguo ũhana bũrũri mũgima, na ti ũcio wika, nĩ bũrũri mũgima ũhana ũguo. Kwanza maugire atĩ band 1 nginya band 5 sijui band what, that thing is bad. That system is bad. They'd have to change it. To ma gũcenjia that system atĩ akũheana atĩ model atĩ akũheana ũguo aca nĩ gũthũka, na ciana nyingĩ igũtuĩka beggars, angĩ me lose hope, ũcoke ũkore akorwo nĩ matuĩka nĩ maingĩra into prostitution, akorwo nĩ mwana ũcio aingĩra into drugs. It's not good. It's not good. Kwĩna thĩna. No thĩna ũrĩa ũrĩkuo nĩ atĩ biacara ũrĩa ithiĩte thĩ kwĩna mathĩna ma kuona school fees, koguo ũrakora ciana citũ irĩ mĩciĩ na itirathoma. No ihinda ta rĩrĩ tuonete kĩndũ ta gĩkĩ kĩa bursary, mũndũ ena ngatho nyingĩ mũno tondũ mwana wake nĩ egũcoka kĩrathi. Koguo nĩ tũrakenera Ngai rĩrĩa tũrona thirikari itũ ĩgĩtwĩciria na magĩka ũndũ nĩ ũndũ wa aciari. Koguo aciari tũrĩ ahinyĩrĩrĩku, na kĩrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ mathiĩ na mbere gũtũririkana nĩkĩo ciana citũ ithiĩ na mbere gũthoma. Mimi naweza penda tu arudishe juu watu wengi wamedefer, wanakosa pesa. Hata mimi hii semester nilikuwa naenda kudefer, lakini MC wetu akanishikilia akaniambia register units niko na wewe, na akani na mwiroreri ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu nĩ tũracokereria na mohoro mangĩ. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho. Kanitha wa PCEA nĩ ũtarĩirie ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra thirikari harĩ gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC, ũkiuga nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhingũra thukuru ingĩ cia mũthingi matũũra-inĩ. Charles Gĩkunga Kariũki nĩ ũratarĩria makĩria. Kũringana na mondarĩta wa kanitha wa PCEA Thegũ Mũtahi, kanitha wĩna itemi harĩ gũteithĩrĩria thirikari gũtigĩrĩra atĩ andũ matũũra-inĩ nĩ magĩa na mĩeke ya kwamũkĩra gĩthomo, na ũguo kanitha ĩgakorwo ĩkĩigithia harĩ waki wa macukuru matũũra-inĩ. Na kwoguo rĩrĩa ũrona thukuru ũgĩtanio na kanitha, nĩ tũrenda kuga atĩrĩ, nĩ tũrona professionals matarĩ na values, na hihi mangĩkĩrwo mũthingi mwega kuma o harĩa thĩ CBC mathiĩ mambatĩte ũguo, nĩ tũrehoka atĩ tũngĩkĩra kĩndũ kĩu thĩinĩ wao ta kanitha, nĩ tũkagĩa ma engineer, ma architect, ateti, andũ a bengi, mawakiri ona hunjia. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra mwako mwerũ wa cukuru wa Presbyterian School Kĩrigiti, Thegũ augĩte kanitha yanjĩrĩirie cukuru ũyũ kuona Kĩrigiti gũtirĩ na cukuru ũrĩ hakuhĩ wa mũingĩ, na ũguo marĩ ta kanitha no nginyagia manyitane na thirikari gũkuhĩhĩria arutwo thabarĩ na rũgendo rwa gwetha mathomo. We realized around there are no public schools, so the school was established to bridge the gap and also try to have a school of excellence, academic excellence, tondũ nĩ tuonire kwĩna gaps in CBC. Mũbango ũyũ nĩ ũiyũkĩtio nĩ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, ũrĩa ũtarĩirie ũrĩa thirikari yake ĩgarũrĩte ũthiũ wa macukuru ma natharĩ marĩa marĩ rungu rwake gĩgatiba. Currently nĩ tũrahota gũcover at least a radius of 60 kilometers around Kirigiti ward, Area 5 ward, and we've been able to so far to have a population of more than 200 pupils, learners. Now we are praying to God that we'll be able to impact this community. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio Gĩkunga nĩ riboti ĩyo. Thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ kiriniki cia ũthaka gũkũ bũrũri-inĩ iria ikoretwo ikĩruta wĩra itarĩ na marũa. Mũkana ũyũ ũkĩte mĩeri 2 tu thutha wa bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Nairobi kũrwo nĩ mwendwa wao ũrĩa wakuire akĩamũkĩra ũrigiti wa gũcenjio kĩũga gĩake na njĩra ya plastic surgery. Wanjikũ wa Mwĩhaki nĩ ũratarĩria makĩria. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ene kiriniki cia ũthaka bũrũri-inĩ iria iraruta ũtungata itarĩ na marũa, akiuga nĩ ikũhingwo nĩ thirikari amu kũrĩ na wongerereku wa kiriniki ici, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre ya Akenya hatĩka-inĩ. And we are not saying that people have been restricted from going for plastic surgery. There are many people that deserve actually to go for plastic surgery. Maybe you have extensive burns and all that, you know. But we are saying whoever is running the spas unauthorized must close them. We are not going to allow people to continue dying because of irresponsibility of individuals who are selfish and hungry for money. Namba nene ya arĩa mamathaga motungata maya nĩ atumia arĩa kaingĩ makoragwo makĩenda gũcenjia ũrĩa mahana, kũrĩa amwe ao makuaga na amwe kũgĩa mawathe. Muthoni athiĩte na mbere na kuuga atĩ kũrĩ na wongerereku wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ, kũrĩa horetie aciari kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki nĩguo kũgitĩra rũciaro rwa rũciũ, na oho kũruta mũkana kũrĩ endia a ndawa ici. And we will not also allow products like shisha to continue being taken in this country, whether to manufacture, sell, or even market to the people of this country. Because these people who are leaving TVET, they go and get fond of them, and then they get intertwined into them, and they are not able to continue building their economy the way it is supposed to be. Therefore, let us take care of our families, let us take care of our society, let us take care of our children. Akĩaria hĩndĩ ya kũrĩhĩra SHA akũrũ 500 kuma bamĩrĩ itehotete, mũmbunge wa Bahati Irene Njoki nĩorĩtie Akenya gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ Rĩrĩ kaunti ya Naikuru ĩrũgamĩire namba 11 harĩ wandĩkithia ũcio. Mimi ningewaomba watu wa Bahati tuendelee kushikilia hata serikali yetu, kuwashika mkono ili hizi vifaa ama hii projects ambazo ninaleta ili ziweze kuwasaidia. Oho, atongoria aya nĩmorĩtie Akenya gũikara na ũrũmwe hatekũmakania mĩrũgamo yao kĩũteti ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũria wonjoria bũrũri-inĩ. Ihoya rĩrĩ rĩgĩũka o rĩrĩa gũkoretwo na njatĩkano ya atongoria bũrũri-inĩ kumana na ũteti ũrĩa ũrĩ igũrũ ona hatarĩ na gĩthurano kĩrĩ hakuhĩ. Nitawaomba tafadhali tusiingie katika siasa ambayo inataka kututenganisha. Tuweke amani, tuweze kukaa pamoja na tuweze kufanya vitu ambazo zinaweza kutusaidia. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki. Thengio Wanjikũ wa Mwĩhaki nĩ riboti ĩyo. Nao aikari a matũra mana wa ndini ya Muvoki Kumini kaunti-inĩ ya Makueni marenda thirikari ya kaunti ĩyo kũhĩtũkĩra rũhonge rũrĩa rũrũgamagĩrĩra ũramati wa mũthanga na mahiga kweheria mũthanga ũrĩa ũrũgamĩte harĩa maĩ moyaga ndemu-inĩ ĩrĩa makoretwo marorete igũrũ. Marauga wenji wa mahiga na mũthanga hatarĩ na kĩharĩro nĩ ũmatigĩte na ruo hamwe na mahiũ mao harĩ ũhũthĩri wa maĩ. Mũthoni wa Wanyeki ena riboti makĩria. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire ndemu ĩno maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu ndemu ĩno ndĩrĩ yaingĩra maĩ kumana na kuongerereka kwa mũthanga na mahiga ndemu-inĩ ĩno. Maugĩte ona thutha wao kũnyitanĩra na kũheo rũtha rwa kweheria mũthanga ũyũ matirĩ mahota kũweheria wothe, na makauga wona thĩna ũyũ waga kũninwo rĩo ona kĩgĩna kĩrĩa mahetwo nĩ thirikari ya kaunti harĩ waki wa ndemu ĩno gĩtigũkorwo na ũguni harĩo. Mimi ndo nimesimamia sehemu ya uchukuaji wa mchanga kwa hii damu inaitwa kwa Muia damu. Tumekuwa na changamoto na hii mchanga ambayo imeingia mpaka imeingia kwa mto wetu, imeingia kwa damu na iko karibu kufunika damu. Actually almost 80% ya hii damu imeisha. Hata ukiangalia mchanga ndio imejaa. Maji inapita straight, hakuna maji hata inatulia kwa hii damu. Sasa shida yetu imekuwa ni changarawe. Tumekuwa na mikakati na watu wote wa Sand Authority na viongozi ambao walikuja hapa na tukaelewana na wao na wakasema watachukua hatua. Tumekuwa na wasiwasi sababu hakuna ile hatua ilichukuliwa, ni lori zilikuja kadhaa kidogo kidogo na zikaenda na tujaona lori tena. Na hata sasa ni kama zimeenda kabisa. Kwa hivyo sasa tume lose hope na zile promises tulikuwa tumepewa. Oho nĩ maugĩte atĩ kumana na wagi wa maĩ ndemu-inĩ ĩno nĩ maroha thabarĩ ndaihu ya kilomita 6 magĩetha maĩ na makenda thirikari gũthikĩrĩria makaya mao na kũmaruta kuma ũkombo-inĩ wa kũgũra maĩ. Yenye naomba kwa minister wetu na governor Makueni County tusaidiwe na ile masini za county ikuje isaidie hii Silanga ifuelewe na ile pesa ya tumepewa ni allocation ya Mupau, at least tupewe masini ikuje isaidie kutoa hii mchanga. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũramata mũthanga na mahiga kaunti-inĩ ya Makueni augĩte thirikari ndĩtĩkĩrĩtie mĩhang'o ĩno gũtabanio hakuhĩ na kuona nĩ ĩcũngagĩrĩria kĩguũ gũtindĩka mũthanga na mahiga nginyagia ndemu-inĩ. Chenye naweza sema ni kwamba kama msimamizi wa hiyo idara ni kwamba bado mambo ya kubeba mchanga kutoa Makueni kwenda nje ya Makueni haijakubalika. Ila kuna sehemu ambazo tunaangalia kwa zile mabwawa za maji zile zinaitwa earth dams zenye zimeingia hiyo mchanga, tunaenda na tunakubaliana na wale wa wananchi wa hiyo eneo ambao wanazunguka hizo mabawa, ndio wanakubali, na tunakuja tunaangalia, tunaona kama hiyo mchanga inaweza tumika katikati ya Makueni, na kama haiwezi basi hapo tunaweza kubali baadhi ya watu wenye wanaweza beba hiyo mchanga kutoa kuelekeza nje ya Makueni. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki. Thengia Muthoni nĩ riboti ĩyo. Na rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari ũndũ ũmwe na kũrĩ andũ a wendi mwega gũkorwo makĩrũmbũiya ciana iria cikaraga mĩciĩ ya ciana cia ndigwa o hamwe na ceceni cia kũhonokia ciana iria itũngagio mĩnyamario ngũrani. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari hĩndĩ ya icara kũrĩ mũciĩ wa kũhonokia ciana wa Project 82 mwena wa Molo. Arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ makĩũria Akenya kũnyitanĩra na kũrũmbũiya andũ arĩa matehotete akũrũ o hamwe na ciana cia ndigwa. Arũgamĩrĩri a mũciĩ onao nĩ monekete makĩikia mũgambo wao wa kũũria mateithĩrĩrio. We have really enjoyed ourselves with these young boys and girls, and also the team that is actually taking care of them. It has been a wonderful day. We have shared the meals. We have also done some mentorship program here and there. We have also played, and it was really wonderful. We also ask all the other well-wishers to join us so that we can support such programs. Tukiona turathi kundu ta, for example, kundu ta kwa waremavu nĩ tũthiaga tũgatwara indo iria necessary like wheelchairs, indo ta icio. Macio nĩ maũndũ nĩ program ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Toguo tũkĩte gũkũ ũkuona twĩna sanitary towels, twĩna mabuku, twĩna indo icio, school bags, indo ta icio. Nĩ tũgerie kũ assess mathĩna marĩa ciana cingĩkorwo cikĩgerera nĩgetha tũgakorwo tũgĩ chip in na kambuni ĩno ĩgakorwo ĩgĩteithia andũ acio na njĩra ĩyo. Ufadhili huu utatusaidia kwa vile tumeweza kupata vitabu. Sana sana challenge ya kupata kitabu hapa inakuanga kubwa, na kuweza kupata vitu kama set na school bags inakuanga challenging sana, kwa sababu hii ni program ambayo imeshikilia watoto kuweza kuwalipia school fees. Kupata mahitaji ingine tunaachia kama mzazi aweze kupata. So vile DDB wameweza kukuja, watoto ambao wameweza kuwa reintegrated at least wataweza kupata hizi donations ambazo wametuletea. Kwa hiyo tunawashukuru sana DDB na Mungu awabariki. Na rĩu tũkĩmũrĩka riboti ĩmwe ya mwanya kiumia gĩkĩ, mũingĩ ũrĩa wĩikaraga mĩhaka-inĩ ya kaunti itiganĩte kaingĩ nĩ ũkoragwo na moritũ ma kwamũkĩra tabarĩra itiganĩte cia thirikari, amwe magĩtiganĩrio nĩ ũndũ wa atongoria arĩa marĩ mĩhaka-inĩ kũrora na igũrũ. Mwandĩki witũ Gĩcimũ Joseph thĩinĩ wa riboti ya mwanya ya mĩtangĩko ya gũikara mũhaka-inĩ nĩ atuĩkanĩtie icigo itiganĩte iria irĩ mĩhaka-inĩ, akaranĩria na aikari o hamwe na atongoria akĩenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga aikari aya mahane ta matarĩ na kĩene. Kaingĩ njugaga ndĩ wa Nyĩrĩ tondũ nĩ hinya mũno ũmũtarĩrie nĩ Kĩrĩnyaga haha. Nĩwona tondũ ithuĩ twĩ mũhaka-inĩ, rĩu tũrĩ mũhaka-inĩ rĩ, nĩwona nĩ mũkwaga mũndũ wa kũmũteithĩrĩria. Twĩ mũhaka-inĩ tũngiuga ithuĩ kaba thirikari ya Kiambu, ona tũngĩũrio tũngiuga tũcokio mwena wa Kiambu tondũ nĩyo ĩratũteithĩrĩria na nĩyo ĩratũnyitĩrĩra. Nĩ mĩario ya aikari kuma ituri citiganĩte na makĩria mĩhaka-inĩ ya kaunti ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ. Tũgĩtuĩkania kaunti cigana ũna, tũrambĩrĩria mũhaka-inĩ wa Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩbĩrĩgwe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na haha aikari magatarĩria kĩgirĩko kĩao kĩrĩa gĩtũmaga makĩre mĩhaka kuma kwao mĩciĩ na gũthiĩ kũmatha wagĩrĩru wa motungata ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti mariganĩtie ya Nyĩrĩ. Thibitarĩ no tugire thibitarĩ ti njega tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ harĩa thibitarĩ ĩrĩa ĩ Kĩbĩrĩgwe ũkore ndawa, ona ũngĩkorwo ũrwarĩte, ona angĩkorwo nĩ Piriton ũrabatara ndũngĩona. No nĩ kũrĩ mawega maumanaga na gũikara mũhaka-inĩ, kuona mũndũ ta Edwin Mũnene ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi ũrĩa tũcemanĩtie nake itũũra-inĩ rĩa Mathĩra rĩrĩa rĩhakanĩtie Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ, aratũtarĩria wega makĩenda kuoya marũa moragĩra kũrĩa kũrĩ na raithi. Reke tuge mwena ũgima wa mwĩrĩ, mwena wa Mathĩra nĩ mwega nĩ gũkorwo haha kĩanda twĩna thibitarĩ ĩtagwo Kahuru, nayo ndĩtũgũithagia. Wodi ya Konyo nayo ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩkĩhakana na Kĩrĩnyaga. MCA wa gũkũ agĩtũtarĩria ũrĩa mĩhang'o ya ũkũria ĩkoragwo gũkũ, kuona no nginyagia wĩcirie ona arĩa matarĩ harĩa we ũthurĩtwo gũtungata. Tũrĩ atongoria nĩ tũkoragwo na challenges imwe nyingĩ mũno, ta rĩu haha mũhaka-inĩ twetaga mũhaka-inĩ haha Kĩrĩnyaga, andũ a kũu mũno moyagĩra kura ciao igoka ndima-inĩ, no demarcations kana mĩhaka yao ĩrauga me Kĩrĩnyaga, koguo nginya mĩena ĩgiĩ ũheani wa bursary ũgakora mũndũ ũcio oka ndima-inĩ ndũmũingata na mbeca ciaku itiraigana. Kuma Mathĩra tũgatambũrũka wega nginyagia kambĩ ya Nairutia, gũkũ nĩ mũhaka-inĩ wa Nyĩrĩ, Nyandarua na Laikipia. Onjoria taũni-inĩ ĩno magatũtarĩria ũrĩa mendagĩria agũri kuma kaunti ici ciothe ithatũ, no nginya mecũranie kũrĩa mekwamũkĩra motungata na kĩrĩa maroraga mũno makĩria nĩ kũrĩa mangĩhokera kĩng'otore. Ta rĩu ũguo tũngĩtuaga nĩ kũgata marũa ma biacara oro yothe tũtũmagĩra Nyĩrĩ. Onjoria marauga atĩ gũcoka na thutha gwa itũũra rĩrĩ gũcũngĩrĩirio nĩ atongoria kũrorana atĩ nũ ũbatiĩ kuoya ikinya na kũmatiga matarĩ na wĩki. Nĩwona tondũ ithuĩ twĩ mũhaka-inĩ, rĩu tũrĩ mũhaka-inĩ rĩ, nĩwona nĩ mũkwaga mũndũ wa kũmũteithĩrĩria tondũ wa Nyandarua rĩ kana wa Laikipia rĩ ararora mũndũ wa Nyĩrĩ kana nĩagwĩka atĩa, kana nĩagũthondeka. Tũgĩthiĩ mwena wa Nyĩrĩ ta kũndũ gwĩtagwo Kamĩrũri nĩ ũkoraga kũrĩ andũ marauma na Irutia magoka mwena wa Nyandarua na ndũngĩmaima resources. Aikari a kaunti cia Nyeri, Nyandarua oro ũndũ ũmwe na Laikipia macemanagia thĩinĩ wa Huduma Center ĩno ĩ thutha wakwa gwetha motungata ma thirikari marĩa maramabatara. Kuma na Irutia tũgathiũrũrũka nginyagia thoko ya Soko Mjinga ĩrĩa ĩhakanĩtie Rarĩ kuma Kiambu na Kinangofu kuma Nyandarua, na gũkũ thĩna wa kwamũkĩra motungata kuma kũrĩ thirikari nĩkĩo kĩmagiaga kĩongo makĩria. Anjũria mathĩna marĩa tũkoragwo namo haha boda-inĩ, wa mbere nĩ barabara, tondũ barabara ĩno tũtimenyaga nũ ũturaga, nĩ mwena wa Nyandarua kana nĩ mwena ũyũ ũngĩ. Harabu rĩu ningĩ okorwo nĩ mwena wa thoko nĩ tũrekagĩrĩrio, to ta rĩu ũngĩrora no wone gũkũ, ũngĩrora ũguo nĩ ũkuona kwĩna gĩko kĩingĩ. Ithuĩ twĩhatagĩra tũkeĩkĩrĩra haha kĩrima kĩnyamũ-inĩ gĩkĩ gĩa gwĩkĩrwo mahuti. Rĩu maũndũ mau mothe rĩu tũcokaga tũkerwo ithuĩ handũ ha moke marore, matwĩraga ithuĩ tũhũre nyamũ ĩno kamera, tũmĩhũre thimũ tũmatũmĩre. Moritũ maya to aikari mahutagia tu, kuona thirikari na atongoria no matũngagio nĩ ruo. Indo icio ciothe revenue nĩ yeherera Nyandarua yathi Laikipia. Na rĩrĩ ndereti ya ũgai wa mĩhaka yanjĩrĩirie kwarĩrĩrio, commission ya IEBC rĩu nĩyo ĩkomeirwo nĩ mũrigo harĩ ũgai wa mĩhaka gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wothe nĩ wagunĩka na motungata matiganĩte na hakuhĩ na harĩa mangĩmona. Yani nĩ tũroria IEBC mĩhaka ĩtigithũkanio ĩtha na rũĩ na barabara, tũtige gũtigithũkania andũ aitũ na mĩciĩ. No mothe kenda aikari a matũũra maya makauga atĩ o matikoragwo na meciria ma mĩhaka, gĩa bata nĩ motungata makinyanĩru, na makoria atongoria onao kũhingĩra mĩhaka maitho na kwaga gũthutũkania andũ na kũrĩa maikĩtio nĩ ũgai wa mĩhaka, kuona othe nĩ a Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Thank you Joseph Gĩcimo nĩ riboti ĩyo. Nake mũnini wa president wa hau kabere Rigathi Gachagua augĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya itikaiganĩra thirikari-inĩ rĩngĩ gĩtarĩ na kĩama gĩakĩo. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ kũrĩa arerĩgĩrĩirwo kwandĩra kĩama gĩake kĩerũ, augĩte atĩ egũkorwo akĩandĩra kĩama kĩu ica-inĩ ikuhĩ arĩkia kwaranĩria na arĩa othe marenda kũnyitana nake mbere ya kũrĩkĩrĩria. Mũriũki wa Mũcoki nĩ na riboti ĩno makĩria. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ tũrĩ nĩrĩo mũnini wa president wa hau kabere atanyĩtwo kũheana mwerekera wake wa ũteti na ciama na ateti arĩa ekũnyitana nao, na nĩ arerĩgĩrĩirwo kũheana mwerekera ũcio mũthenya wa kiumia tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. No ndanaumũkania ndeto ĩyo, na handũ-inĩ ha ũguo agĩtĩtĩrithia atĩ mĩbango ya kwarĩra kĩama kĩerũ nĩ mĩare. Nyũmba ĩno itũ ĩranjĩrire nĩ twekire mahĩtia manene mũno gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Twathire tukaingira kĩama kĩa William Ruto, niwe wĩna logbook ya ngari na niwe ndereba. Twakinya rũĩ tũgĩthiĩ ũhiki, arauga ithuothe tume twĩtware, aranyitana na andũ angĩ. Andũ aitũ maranjĩra yurage kĩaga, nyũmba ĩno itũ gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ ĩgathiĩ gĩthurano tũtarĩ na kĩama gitũ ta andũ a kĩrĩma tũnyitanĩire na Kenya arĩa angĩ. Thabarĩ-inĩ yake ya ũteti, Gachagua no atue itua rĩa kwandĩkithia kĩama kĩerũ kana anyitane na kĩama gĩkoretwo kuo na gũkĩhe ngumo, akiuga kĩama kĩu nĩ gĩkwanĩrĩrwo ica ikuhĩ. For strategic reasons, I will not announce the name of the party today. Okay. But the party is ready and is a good party with a good constitution. Everything is done. That is what is remaining, but we shall launch the party in a very colorful ceremony in Nairobi at a venue to be announced so that we can all come together from the whole. Nĩũrĩtie andũ ethĩ meyandĩkithie ta aikia a kura nĩguo makanyita itemi gĩthurano-inĩ twerekeire na kũhagĩka atongoria arĩa marona ta mangĩgarũra bũrũri. As long as twĩ united, tũcoke ciana citũ cia Gen Z, na nĩngwenda kũria aciari maciĩteithĩrĩrie cioe ibandĩ, tondũ Gen Z nĩyo ĩka decide gĩthurano gĩkĩ. We are good. Reke tũthiĩ tũgĩthondekaga arata, tũgĩthondekaga arata, tũgĩthondekaga arata. Kahinda gakinya rĩ, tũrĩ o haraihu rĩ, no tũgacindana na andũ arĩa angĩ, tũmenye nĩ formula ĩrĩkũ ĩrĩa njega. Mũgarũ na ũrĩa akoretwo akĩra andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ kĩine rĩrĩa kĩarakara handũ ha kũrũrũngana, augĩte mũcirithania mũnene ageria kweherio gĩturwa-inĩ, mũingĩ ndũgakira. Okorwo nĩ makũingata Martha Koome, nĩ tũkumĩra tũhinge barabara. Rigathi wa Gachagua na itungati iria ingĩ, tondũ nĩ tũramenya marabanga kũmũnyita, mũthenya ũrĩa mũrĩnyitwo nĩ tũkumĩra tũhinge barabara, tondũ ũyũ nĩ ũruga ĩrĩa President William Ruto ara understand. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kĩama kĩrĩa Gachagua ekwanĩrĩra na arĩa mekũnyitana nao na ũrĩa mekũiguanĩra gũkagayana iturwa itiganĩte thirikari-inĩ angĩkorwo nĩ magakorwo na ũhoti wa gũtoria President Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ihinda-inĩ rĩa mwĩroreri tũkwamba kũmũka o hanini, twacokereria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Waru na gĩtũmi kĩa we gũkorwo ũgĩthiĩ check up ũrenda kwĩmenya. Ngehumba cari ĩhuanaine na cati ya Ndoshu na niĩ ya Van Large. Mami, kaĩ onawe ũtangĩkĩra cari ĩhuanaine na cati ya baba? Ikara rĩrĩ tũracina na njĩra ya high technology, koguo ĩikaraga hau ũrugarĩ ũcio ũkĩmĩũrugaria for about 9 hours, mathaa 9. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa mĩthako-inĩ kana iharo-inĩ citũ kũrĩa timu ya mũthako wa gonya ya KCB LFC nĩ ĩregwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩa semifinals ya gĩkombe kĩa Enterprise thutha wa kũhota timu ya Catholic Monks na try 66-7. Michael Wanjala, Austin Sikutwa na Jacob Oje nĩo maraheire KCB ũtongoria wa pointi 12 kwa noti, gũkũ pointi icio ingĩ 7 cia Catholic Monk ikĩbungwo nĩ Philip Waluka na Victor Reigns. Monks magĩcoka kũingĩra try ingĩ kuona KCB ĩrandĩkithirie pointi ingĩ 74, tharĩkĩra ĩno ĩgĩbangwo na njĩra nene nĩ Fidel Maina, Andy Omolo na Felix Ojua, Isaac Njoroge na Tyson Maina. Rĩu thutha wa ũhotani wa KCB igacemania na timu ya Kabras. Small errors that you expect, schoolboy errors as we may call it. KCB, it being that they have vast of experience, I think they capitalized on our mistakes, and so we ended up losing the game. But for us, it was also an opportunity to actually check the team depth, getting some of the boys who had not really gotten a chance to play to showcase what they have. We play Nondis on Saturday away at the at race course. We have to get very prepared because Nondis is also a very formidable side, well coached. We have to be ready for them. After which we'll host Oilers here, then play Impala and Kabras. So we have to really get dirty, hands on deck to get the result that we. Naguo mwĩhoko wa timu ya Posta Rangers wa gwĩthema ithanwa rĩa gũikũrũkio ngathĩ kuma rigi-inĩ ya FKF nĩ ũrahuhũrirwo njeki hwaĩ-inĩ wa ira thutha wa kuma thĩinĩ wa bao 1-0 magĩthaka na Shabana kũrĩa maraumire bao 2-1. Shabana nĩo maragĩire na ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 28 gĩbindi-inĩ kĩa mbere kũhĩtũkĩra kũrĩ Dennis Okoth, gũkũ ũtongoria ũyũ ũkĩandĩkithio ndagĩka-inĩ ya 16. Thutha ũcio mũguimi wa Rangers Shami Mwingi Kibwanga kuiganania maũndũ ndagĩka-inĩ ya 52 gĩbindi-inĩ kĩa kerĩ. Rangers maragĩire na ũtongoria kũhĩtũkĩra kũrĩ bao ya Curtis Wakesa. Asanta Bongo Lala anafunga goli hapa. Shami Mwinyi Kibwana anatumia spaces za pembeni kule. Felix Oloch Mboya, Brano Tino Chonjo, run bora kabisa. Felix Oloch Mboya, Curtis Wekesa. Curtis Wekesa na wapo uongozi wanaposta baada ya run bora pembeni huko. Samuel Molo Pamzo, Curtis Wekesa. Na hau mwiroreri ni tũgũkorwo tũgĩtĩrĩhera mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Mohoro mangĩ nĩwona ciĩhanda thaa 10 kũrĩa tũgũcemania ngĩkũrehera matemo. No mbere ya thiĩte nyambe ndambũre andũ anini arĩa makorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ nenda-inĩ itiganĩte, tũkĩanjĩrĩria na Bobo Shanti wa Mbui aratwĩrorera kũrĩa mwena wa Australia, nake Patrick Munene aratwĩra atĩ aratwĩrorera kũrĩa Kabare mwena wa Kirinyaga, Triza Ngugi aratwĩrorera e Gatundu North marĩ hamwe na Kevin Mũguimi e Gatundu South, na DJ Mũrĩithi nake ethika o hamwe na andũ aingĩ mũno makorwo magĩtwĩrorera kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkũrehera mohoro makinyanĩru. Ngakwendithĩria mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart. But every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. Muthoni ndiye alipanga hii kazi yote. My husband was not murdered on that sick. And in Njeraini Shetu. Sahi limekanyaga moto. Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Wakamsone abonire ngoita na ndatigire abenyo ni wakarusi ati ngoita etirabonwo na ngitiga mbiria kwirigita kwithondeka na maigoya ahone ucio aimbite ngingo riu ngoita iyurite ngingo arehũgũrwo na mwĩrĩ wothe ta njogu. Mary Immaculate Hospital baria Muiga ri ni marathondeka ngoita. Thibitarĩ munene wa Mary Immaculate Muiga Nyeri twina free goita medical camp kuma tariki 27 Januari nginyagia tariki 28 Februari mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ ndakũnyita ũgeni gũkũ thibitarĩ wa Mary Immaculate Muiga Nyeri. Ngai witũ nĩ akũririkanĩte, ataramu aitũ nĩwe metereire.